Marũrũ ma ng'aragu magĩthiĩ na mbere kũgũmĩra matũũra matiganĩte bũrũri-inĩ. Makĩria ma andũ 55,000 nĩo mahutĩtio nĩ ng'aragu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri. Mĩgũnda ĩtarĩ ũũ mĩũmũ na ndĩrĩ ona matigari ma kĩmera gĩthiru. Icera-inĩ ritũ itũũra-inĩ rĩa Thung'arĩ rĩgĩkĩra mũkonde ũhoro ũyũ. Aikari makiuga hĩndĩ ĩrĩa mbura ĩrĩgakura nĩ mĩaka igana ũna mĩhĩtũku na no rĩo merĩga kũgetha irio kuma mĩgũnda-inĩ yao. Ketuge nĩtũikarĩte mũno kũngĩkaura kĩndũ ta 4 years na koguo tũrĩ ya mũhuko. Koguo rĩngĩ ũngĩkorwo ndũrĩ handũ ũrona kĩbarũ, andũ nĩmaumaga gũkũ, mtu anaenda mbali ukathi ukona kawira, at least ukona kĩndũ gĩa kũrĩa, rĩu tũgasurvive ũguo. No moigĩte atĩ ona maĩ ma kũnyua nĩ thĩna tondũ njũĩ ciothe nĩ ciahũire nĩ ũndũ wa riũa imera ikĩrĩte ithatũ. Gũkũ riũa nĩ rĩnenehete tondũ twĩna mĩaka 3 tũtarĩ twaruta kĩndũ, na rĩu thĩinĩ wa mũciĩ wa area ĩno rĩ, mĩciĩ mĩingĩ ndĩrona gĩa kũrĩa. Mbembe twarĩte ta mĩaka 3 ĩna mĩthiru. Rĩrĩa kwaurĩte mbura ya kĩmera gĩkũria kĩndũ rĩ, mĩaka 3 kana ĩna mĩthiru. No thĩna ũyũ ũkaritũha makĩria kuona mahiũ mao marĩa mamenyerete gũtwara nja kũrĩithia rĩu maramaiga mĩciĩ na kũgũrĩrwo irio, na magatwĩra nĩ kũrĩ arĩa mathiĩte hathara igũrũ rĩa hathara kuona mahiũ mamwe ma Aikari nĩ makuĩte. Arĩa maroka gũtũgũrĩra rĩ, maratũgũrĩra 500. Ona nĩ kĩndũ kĩmesoroteka sana rĩ, agoka agatwĩra gũtũgũrĩra 1000. Nyingĩ nĩ iria ikuĩte. Ta rĩu niĩ gwakwa gũtiagĩte mbũri 20 iria ikuĩte, na ingĩ 5 ta 9 ũguo itigarĩte kũu irĩ mũciĩ nĩ iria ciĩkĩte atĩ iria itarahota gũkĩra iria ndĩroya. Ng'ombe nĩ kũrĩa na irarĩa na tondũ no ũkĩgũrire no endirie ĩmwe ũgũrĩre icio ingĩ nyeki, nona tũracibũrĩra mĩtĩ cikarĩa mahuti macio. Mĩgũnda nĩwona gũtirĩ maĩ. Kieni in short tuonaga rĩngĩ ta kwagĩrĩire o nyamũ, nona nĩ ũndũ gwathire rĩngĩ gũkĩaga ũndũ ũngĩ andũ makĩrehwo kũ, no kũngĩgĩa maĩ nĩ kũndũ tũngĩtũra. Aikari aya maroria thirikari ĩkinyeria arĩa ahatĩrĩrie mũno ũteithio wa irio kamũiria mbura yurĩte na merutĩre wĩra wa ũrĩmi na moko mao. Na ngina acio rĩngĩ agũkuona mwana nĩ ekwaga kĩndũ gĩa gũkua tondũ kũingĩ ona nĩ kũrararĩrwo, ciana icio irarara ihuti kana ikarũma kĩndũ kĩnini, mwana ũcio na gĩa kũnyua ndangĩona rũcinĩ. Rũcinĩ ona rĩu ngina ndangĩona gĩa gũkua, rĩngĩ mũciari ena twana tũtatũ na ũguo. Koguo wa mbere ng'aragu nĩ nyingĩ mũno gũkũ. Hakũrarĩra andũ mena mathĩna. Nĩ ũkĩroka igua kona nĩ kwoirwo kĩndũ, andũ nĩ maraiyana nĩ ũndũ wa mathĩna, mĩciĩ haro. Ngina rĩngĩ ũgakora mũndũ agĩkwĩra ciana ciakwa rĩ, nĩ tũrarĩire na ti mũthenya ũmwe kana 2. Ũguo ti kwega. Andũ nĩ marenda ũteithio. Onakorwo nĩ irio mangĩreherwo nĩ thirikari, reke tu mareherwo na ihenya tondũ gwathi na mbere kũma ũguo rĩ nĩ gũgũthũka. Tondũ mbeca nĩ iraga, ũkarigwo nĩ nda ũkũgũrĩ nĩ mũtu ũkũgũra kana nĩ ng'ombe ũgũthiĩ kũgũrĩra nyeki, ũkarigwo nginya ndũnarara ũhũnie ndũnyuĩte kĩndũ, na rĩu nĩ ũrarigwo nĩ tha kana tondũ heagwo tũgagĩthiĩ gũtua nyeki nginya okorwo nĩ ta kĩrĩma kĩrĩa. Matũũra mangĩ magũmĩirwo nĩ ng'aragu thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri nĩ hamwe na wondi cia Thĩgũ, Mũgũnda na Mwĩyogo Endarasha. No wĩcirie ndĩ mũgũnda no ndĩ rũĩ gatagatĩ, na kũhũa kwa rũĩ rũrũ nĩ kĩonereria kĩama kĩa ũrĩa maũndũ maikarĩte mwena ũyũ wa Kieni. Aikari makiuga matirĩ na gĩa kũrĩa na matirĩ na maĩ na makoria thirikari kũingĩrĩra na kũmateithĩrĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.